Itũra-inĩ rĩa Wanyororo kaunti-inĩ ya Naikuru, mũgũnda-inĩ ũyũ wa ĩka ĩmwe tũrakora Simon Mbũrũ na mũtumia wake Jane Wambui marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩmĩra irio iria marahandire mweri wa kana. O ta arĩmi icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri iria ciamũkĩrĩte mbura ĩno ya kĩmera, ona gũtuĩka nĩ ĩrambĩte gũcererwo kuma harĩ arĩmi matanyagĩra ĩkurĩra, ũguni wayo nĩ wambĩrĩirie kuonekana mĩgũnda-inĩ. Tukanete nĩ Ngai tondũ ũrĩa atuĩkĩte tũrarĩ na ihinda iritũ mũno, nĩ tondũ rĩrĩa kũrarĩ na riũa tũrarĩ na ihinda iritũ mũno tondũ maĩ matironekaga, ona hena ciringi no gwa kũgũra, no rĩu Ngai nĩekĩte wega nĩ tondũ nĩ aturĩirie mbura na twĩna hope no gũthiĩ na mbere gũtuĩkaga tondũ nĩ atwendete. Mwaka ũyũ mbura nĩ njega tondũ ona ũngĩrora kũrĩa kĩrĩma igũrũ nĩ ona nĩ yanjĩrĩirie gũka, rĩu nĩkĩo tũrakenera Ngai. Hĩndĩ ya riũa nĩ tũraikarĩte ũguo tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũra gũkũ gũtarĩ mbura, namo maĩ ma gũkũ matihotaga gũtũkinyĩra na njĩra ĩrĩa ĩgwete atĩ tũngĩhota kũrĩma nayo. Tũkoretwo na thĩna wa maĩ mũno kwanza gwĩkũrĩkia kwara. Matũra-inĩ ma Naikuru kũrĩa arĩmi marahotire kũhanyũkania na mbura ĩkĩambĩrĩria kura na marahanda, mĩmera ya waru nĩ yambĩrĩirie kũruta kĩro, ya mbembe ĩgakunũka na mboco ikamera. Arĩmi makiuga kũringana na ũrĩa mbura ĩraura mwaka ũyũ, maikia kabirũ marona ta makũraha kuongerereka kwa magetha gũkĩringithanio na mwaka mũthiru. Koguo no mũrĩ tarĩte waru next month nĩ tũrarĩa waru, ũguo tũtirĩ na maũndũ mangĩ tiga kwĩra Ngai tu atwĩrĩrie mbura tu ya kĩrathimo, tondũ kũrĩ ĩngĩ ĩngĩkira ningĩ tũgĩkati ya kĩrathimo, angĩtũrĩ ya kĩrathimo twĩna hope nene mũno atĩ tũkorwo na maciaro mega mwaka ũyũ. Ingĩmera mũndũ rĩu harĩa arĩ akacana na kũrĩma, tũgerie gũthara mbura ĩno ũguo yũkĩte na mahota kũgĩa na mĩcemanio tũngĩhota kũmĩka kũrĩa maĩ tũrĩhotaga kuona maĩ ma kwĩigĩra. Mwaka ũyũ mbura ĩngĩthiĩ yurĩte ũguo ĩraura rĩ, nĩ tũrona ta magetha megũkorwo me mega, nĩ tondũ mwaka ũcio ũngĩ ona tũtinagetha, riũa nĩ rĩarire mũno na tũtiakĩrĩ na maĩ ma kũrĩma. Andũ aingĩ matirĩ maremirwo nĩ kũhota kũiga irio cia ng'ombe, ũgakora ng'ombe itinahota kuona irio iria cia kũigana na marakorwo nĩ marakorereirwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Rĩu cost ya ng'ombe na kũ-maintain ng'ombe ĩrarĩ igũrũ mũno. Matũra maingĩ kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru nĩ marĩ ngumo njega ya magetha ma mbembe kwa wĩingĩ, iria ciagagĩrĩrwo nĩ rĩera rĩa ũrugarĩ ũrĩa ũkoragwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ona gũtuĩka arĩmi makoretwo magĩteta thogora wa bataraitha ũrĩa marauga waya gũcokia thĩ gĩkĩro kĩa magetha tondũ arĩmi aingĩ matirahota kũmĩgũra. Kũringana na ũrĩa andũ acio mbura yokĩte makoretwo yorire rĩ, andũ aingĩ nĩ macenjirie ũhoro wa ũrĩmi makiuga mekũrĩma waru tondũ nĩ egũkũra na mĩeri ĩtatũ nĩgetha mahande kũhanda imera cigana igĩrĩ. No ithuĩ arĩmi a tene tũkĩrĩ na ciana rĩ, tũgakĩamua no nginya tũkuue na mbembe ĩrĩa tũkĩrĩmaga nĩgetha icio ciana cikĩonere mũtu handũ hau. Ũruru mĩgũnda-inĩ ũgĩthiĩ na mbere kuonekana kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri. Arĩa marĩ na mĩgũnda mĩnene marathingatwo matigetĩkĩre mbura ĩno yurĩre thĩ, ĩndĩ mathiĩ na mbere na gũteithĩrĩria kũimbaimbia bũthi wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩribotera Inooro TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.